atiriri kiugo kira twitana githweri haya halafu basi ikafanyika. It is exactly the same word. It is the Hebrew word haya kiugete then or became happened. It is the same word. Hebrew, Arabic na Kiswahili, on that word they are using the same word. The correct translation of that word, in the beginning, God created the heaven and the earth. Then the earth became formless and void, and darkness came upon the waters. No, liuria andum aria translation ni undu wa kurigwo ni gukinyaniria ciugo icio bora ciagirwo ni gukorwo ivana ri magikira kiugo was makiuga it was like that. No, the no maandiko manga imwe God is light, there in him there is no darkness. Ko darkness dinga iwaletire ni kugiagire. Aya maandiko manga ni moigite ati in the beginning God created. Ugithoma Isaiah 45 verse 18 yugite ati ngai akiumbathire ndamiombire formless and void. Isaiah 45 verse 18, he created it to be inhabited, not formless and void. Now you check one. After creation, something happened to the earth. Na nengo hete haugo verses iwo kinyota ithathatu cionanitie kiugo kiu buria kibuthiritwe elsewhere in the Bible. David aliuliria Kaini oraga mũrũ wa nyina. In the fullness of time, Cain told his brother mathie mũgũnda. It happened. Nikirugia kekire. Ciugo icio ciothe wina cio haugo those verses. You can cross check each one of them na no wone ati ne kugia kwagire na undu nigetha thi icoka gutuika ni athuka na I think you can be able to see Genesis chapter 2 verse 7, Genesis 4 verse 3. In the process of time Kaini akira mũrũ wa nyina, it came to pass Kaini akira mũrũ wa nyina tuthie mũgũnda. In Genesis chapter 4 verse 14, ria Kaini arumirwo akiingatwo ri augire erie mwathani atiriri, and it shall come to pass atina nigugakinyanira atiriri, everyone who finds me will slay me. Nigugakinyanira ahuthire kiugo kiu haya nona koguo kiugo kiu how nigu translated to in Genesis chapter 1 verse 2 and already the other passages. So that's an important thing to bear in mind. Todo it explains why darkness happened. It explains how sin came into the world. To kirahida riu niria shaitani agwire. So by the time when shaitani arakora Adamu na Hawa ri, already shaitani ni agwite. Koguo agwite ri, shaitani ni ahitetie already. Ahitetie ri. Giti mbere ya Adamu na Hawa. Now Genesis chapter 1 verse 2 gives us that explanation. Tuko pamoja? That's a very very important thing to bear in mind. Odolonge to bear in mind ire wa maandiko manga ire. And here I think I have cited somebody called Sidlo. Na mundu wetagwo Sidlo ri, I like his points iria aheanite akoiga atiriri, he message ingikinya iria ihuranite na refutations kana maundu maria makanetie maundu maria popular, the false doctrines wetagwo Sidlo Baxter. He has suggested that Genesis 1:1 provides a refutation of 6 principal false philosophy. When the Bible says, in the beginning God, it denies atheism. Atheism ni arametikete gutire ngai. But the Bible here says, in the beginning, ngai. Nona, koguo aramuiga gutire ngai ri, that refutes it. And now, it also says, polytheism, diarity uhoro wa gods. Diarity wa ngai uyu, umwe. No, polytheism ni aramuiga gukoragwo na ngai nyingi, like a lot of Indians, kwe ndirahujirie muhindi umwe. Akijira we ni etikitie Kristo, na no anyoni haria muigite. Imuri no anyoni haria muigite. Na agithia kindwara nyumba gwake. Tugithie karumu athondekete taga koguo, aigite tukaitwa mithemba yo. Tukaitwa heagwo iria, tungi tuitagiririo mai, tuikate ata aigite tukai, tungi tuheagwo bia, akajire yo ni ngai ya mbeca, yo ni ngai ya mwaki, dangerous, ucio ni amuhoreragia na karia. Liwe gatatine gatukai twake tuothe ri aigite kamutharaba. Kamutharaba tutuguragwo. Na maandiko manga moigite ndukanethondekere muhiano wa ngai wa muthemba no riku. So why do we make a cross? Niki gituma tuthondeke. Na ngai oigite ndukanethondekere muhiano na wakindu ona ki. Ona kiriku. Koguo la methondekagira mitharaba ri ona makoragwo mahiti. Tondu ni mundu mukanye ni ngai. Ona Kristo amekire sure oka
ihinda gũtangĩahũrĩkire mbica nĩ ihinda rĩu gũtiahũragwo mbica koguo ona gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa ahanaga koguo mbica ĩrĩa tũkoragwo na tũkerwo atĩ ũyũ nĩguo Kristo ahanaga it is not accurate nĩ ya kũdanganya peke yake. Ngai athondekire atĩ ndangĩhiana na mũhiano wa kĩndũ ona kĩrĩkũ na nĩ Ngai ũyũ ũmwe. Koguo polytheism is also defeated. Then in the beginning God created denies fatalism ĩrĩa yugaga atĩ indo ciothe ciokire by chance. Na in the beginning God created also denies evolution ĩrĩa yugaga atĩ indo nicio ciethondekire. Now in the beginning God created the heaven and the earth denies pantheism ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ, pantheism nĩ andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai na indo na maũndũ nĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Atĩ rĩu wona matu, wona mweri, wona thĩ, wona indo icio ciothe nĩ Ngai. Nĩ ũkũrĩa andũ mahunjagia ũguo githĩ ndwanaigua doctrine ĩyo ũkona Ngai. You are created. Ngai is separate from us. He just created us in his own image. Those points are also very important. But God is different and distinct from the reality of our creation. Ngai tũtingiuga atĩ nĩwe ithuĩ. Na nĩ twaria ũhoro wa Genesis chapter 1 verse 2. Now, the next thing that I wanted us to study nĩ atĩ harĩa handĩkĩtwo that God created the heaven to be inhabited. Important messages icio and lessons. Ngai ombire, kĩrĩa gĩatũmire Ngai ombe thĩ, amĩombire nĩgetha ikaragwo. And God has a plan for this world. Na rĩrĩa akarĩkia na plan ĩyo nĩ akamĩnina. Ataimaliza. Na Ngai akarĩkia ũhoro wa thĩ ĩno na we mwene Kristo gwathana mĩaka 1000. Ihinda tũgathoma mũthenya ũngĩ, tũgathoma ũhoro ũcio. But rĩrĩa tũkarĩkia gwathana nake gũkũ mĩaka 1000 Shaitani acoka kũrekererio hanini ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio agucĩrĩria andũ othe Ngai agacoka kũnja thĩ ĩno ĩthire. Na nĩ ĩgathira nĩgetha ombe igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Na indo iria ikoragwo gũkũ thĩ ĩno itigakorwo in the other one. I have a section that we will look at just now before we go. Yonanĩtie ũrĩa thĩ njerũ igakorwo ĩrĩ different na thĩ ĩno twĩna. Mũndũ ũrĩa wĩnyitagĩria maũndũ ma thĩ ĩno kuga atĩ nĩ megũtũũrio namo hata yeye akona shida kubwa sana. Tondũ thĩ ĩno na maũndũ mao nĩ mageka atĩa? Nĩ magathira. Magĩthira na tũgathiranĩria nayo. Na mũkristiano aputaga his mind into things to come. Maũndũ Ngai atarĩ aratũhe nĩho tũigaga mwĩhoko witũ.